Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mweri 25 mweri-inĩ wa gatano, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, "Sleeping on the Job". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mehokeirwo ũrangĩri wa mũtongoria wa bũrũri, na andũ aya nĩ maroneka nĩ macũngĩrĩire wĩra-inĩ wao. Maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ makoretwo makĩonekana, na mũthenya wa ira kĩũndũ gĩkĩ no kĩracokire kuonekana kũrĩa mwena wa Kilifi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte mũnene wa ũrangĩri wa borithi wĩta, wa mũnene wa ũrangĩri wa president wĩtagwo Noah Maiyo acoke gũtuĩka nĩ ekweherio, na maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto icio wega. Ngathĩti ya Daily Nation, "Ruto Allies Hype Vote Rigging Plot". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria aruna President William Ruto no marathiĩ na mbere na kuga nĩ makaiya. Gaka nĩ kaũndũ karagwetetwo mũthenya wa ira, karagwetagwo nĩ MP wa Hamisi wĩtagwo Charles Gimose, karacoka karacokerwo nĩ Deputy Governor wa Kakamega wĩtagwo Ayub Savura. No gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, tondũ nĩ kĩũndũ twĩrangĩtwo maita maingĩ. Arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President William Ruto nĩ makoretwo makĩhĩta, makoiga gũtirĩ kũndũ agathiĩ, ona matikoretwo makĩhitha, nĩ makoretwo makiuga ũrĩa mageka kũiya kura nĩgetha kura cia president igagĩkorwo nĩ ciakinyanĩra kũmũcokia gĩtĩ-inĩ tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Ndiũĩ kana nĩ kuona marona kana nĩ makahotwo, makambĩrĩria kuga nĩ makaiya. Ndũngiuga nĩ ũkaiya angĩkorwo nĩ ũkahotana. Maũndũ maya mahota gũkorwo makĩrehe wagagu. Ũririkane ta mwaka wa 2007 bũrũri ũyũ nĩ wakanire nĩ ũndũ wa gĩthurano. Gĩthurano ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo, na aya nĩ andũ maratemania na kũrekania ciugo oro icio oro ũguo, makoiga nĩ tũkaiya, mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Ngathĩti ya People Daily, "Inside Gachagua's 2027 Campaign Think Tank". Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mĩbango ya Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria maũndũ maya megiĩ 2027, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria andũ arĩa maramũteithĩrĩria na mĩbango yake. Think tank nĩ andũ arĩa maikaraga thĩ gwĩciria na gũbanga maũndũ na gũgĩcora iria ciĩtagwo strategy. Na mũno ngathĩti ĩno ĩraiga Gachagua nĩ ekĩrĩte andũ arĩa mangĩrwo mena mayũ, andũ maroneka mena ethĩ, agacoka agatukania na andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ maya, nĩgetha akorwo na mĩbango mĩkinyanĩru tũgĩkinya ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2027. Macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũnene wa ũgitĩri wa President William Ruto etagwo Noah Maiyo rĩu nĩeheretio thutha wa mũndũrũme kũrũga rũirigo rwa ũgitĩri na gũthiĩ nginya harĩa president ararũgamĩte jukwaa-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkire kũrĩa Ganze mũthenya wa ira, o rĩrĩa maũndũ ta maya manoneka gũkũ Nyairobi, makoneka Mombatha, Migori na Wajir, na rĩu maũndũ maya magagĩcoka gwĩcokera kũrĩa mwena wa Kilifi, na ndeto ici igagĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana, ona thengia wa president gũkorwo atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo agitĩrĩtwo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ataaramu a maũndũ megiĩ ũgitĩri maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati, korwo mũndũ ũyũ nĩ ararĩ na matharaita, kana hihi mũndũ ũyũ akorwo na gĩtoi kĩrĩa gĩkoragwo arĩa a gwĩtuthũra, suicide bombers, korwo nĩ ta gĩtoi gĩa gwĩtuthũra, no korwo maũndũ mangĩrarĩ maritaritũ. Kĩmũrĩ gĩothe rĩu nĩ gĩgĩcokete kũrĩ rũhonge rwĩtagwo rwa Presidential Escort Unit, na haha nĩ harorio ciũria nyingĩ mũno mũno. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mbica ya mũndũrũme akĩrũga na gũkinya nginya harĩa president ararĩ na kũmũnyita kĩande kũrĩa mwena wa Ganze, Kilifi County, nĩ yonanĩtie atĩ arangĩri a President William Ruto aya nĩ andũ macũngĩte, nĩ andũ magondereire wĩra-inĩ wao, aya nĩ andũ metoro. Mũndũ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ndoĩkaine wega, no no korwo nĩ ararĩ na matharaita. Hihi tũrangĩraria ũhoro wa maũndũ mangĩ mathũkanu gũkĩra ũrĩa tũraria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũma kũgĩe na ciũria nene cia gĩtũmi kĩa arangĩri a President William Ruto kwaga gũthinga mahoro marĩa mothe makoretwo magĩtũma maũndũ ta maya mathiĩ na mbere na kuonekana, tondũ maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana na rĩu magagĩcokera na njĩra nyingĩ mũno. President wa bũrũri wa Kenya nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo arangĩirwo mũno gũkĩra arĩa angĩ othe, na ũhagũku wa ũgitĩri wa gĩkĩro ta gĩkĩ, ũyũ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ti kaũndũ kangĩhũthio oro ũguo. Gaka ti kaũndũ kanini mũno. Haha nĩ atĩ ti rĩa mbere, maya nĩ maũndũ mecokerete. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũgondereru wa arangĩri a president. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũngĩgagĩkinya atĩ andũ nĩ mekuma o kũrĩa kĩrĩndĩ-inĩ na moime o mũingĩ-inĩ, macoke mateng'ere nginyagia o gũkumbata president arũgamĩte jukwaa-inĩ? Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩmũrĩ gĩothe rĩu kĩrĩ kũrĩ Noah Maiyu. Ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ mũnene wa ũrangĩri wa president, na gũkũrio kana hihi hatirĩ kaũndũ athomire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya macokire kuonekana Nairobi, magĩcoka kuoneka ningĩ Mombatha, makĩoneka Wajir, magĩcoka kuoneka kũrĩa Migori, gũkũ nakuo nĩ Kilifi. Nĩ kuga rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa gatano. Kaĩ gũtarĩ kaũndũ arĩa marangagĩra president mathomire na maũndũ maya? Macio mana mekĩkĩte o ma ndeto teno Maiyo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria amũrirwo ta commandant wa Presidential Escort Unit, tũkũmĩta PEU. Amũrirwo kũrĩ July mwaka wa 2024, oire ithenya rĩa mũndũ wetagwo William Nyampoe, ũrĩa nake wacokirio police headquarters na agĩcoka kũnenehio kana hihi gũkinyihio ndikĩũĩ, agĩcoka gũtuo mũnene wa mĩbango kũrĩa police headquarters. Maiyo ũyũ nĩwe warĩ mũnene wa ũrangĩri wa William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president, na akorirwo arĩ mũnene wa ũrangĩri wake o kuma mwaka wa 2013. Mĩaka yothe ya Maiyo, Maiyo atũire atungatĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrangĩri wa president, na aingĩrire ũtungata-inĩ wa borithi mwaka wa 1988. Ũhoro nĩ ũroiga atĩ ona nĩ akinyĩtie mĩaka ya ritaya, na kũratuĩka mĩaka ĩno hĩndĩ ĩrĩa yakinyire nĩ acokire kũhoyo kandarathi na aheirwo kandarathi ya mbere ya gũthiĩ na mbere na gũtungata, tondũ nĩ akoretwo e mũruna wa president William Ruto wa hakuhĩ mũno, na nĩ kũroiga atĩ kana nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ akoragwo amwĩhokete na njĩra nene. Koguo nĩ mũndũ ũkinyĩte mĩaka ya ritaya, no hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ya ritaya yakinyire agĩcoka kwerũhĩrio kandarathi yake. No anene amwe a maũndũ ma ũgitĩri wa president arĩa matangĩenda kũgwetwo nĩ maroiga president nĩwe ũkoretwo akĩritũhĩria wĩra kana akĩmaritũhĩria wĩra wa kũmũrangĩra. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩtwo nĩ abithaa kũrangĩra president arĩa makoretwo na mateta mahithe atĩ tondũ president nĩo meraga maregerie mĩtaratara ya ũrangĩri mũno hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũingĩ-inĩ, atĩ na akoragwo akĩmera ũguo nĩgetha ahote kũingĩrana na andũ. President ndakoragwo hakorwo ndakoragwo akĩenda hakorwo na rũirigo rũnene, akoragwo akĩenda kuonania mbica ya mũndũ ũngĩhota gũkinyĩrĩka nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ akoragwo akĩra arangĩri ake makorwo makĩregeria mĩtaratara maita maingĩ ya ũrangĩri wa president ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩrũmu mũno. Mũndũ ũmwe ũtangĩenda kũgwetwo nĩ aroiga Maiyo ona tiwe thĩna, thĩna nĩ president we mwenyewe, atĩ tondũ maita maingĩ president we mwene nĩwe ũbunjaga protocol cia maũndũ ma ũgitĩri na akera arangĩri ake mareke andũ mamũkuhĩrĩrie matekũrio mũno. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ aroria korwo mũndũ ũyũ nĩ ũyũ ũrateng'erire president korwo ĩrarĩ njangiri ya gwĩtuthũra mangĩroiga atĩa? Nĩ kĩũria aroria, tũngĩroiga atĩa angĩgĩkorwo hihi mũndũ ũyũ korwo arakĩrĩ njangiri ya gwĩtuthũra? Kũrĩ mweri 4 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2025, president nĩ ũkũririkana nĩ anyugutĩirwo kĩratũ kĩrĩa kĩamũhĩtirie tu oro na hanini. February 6 mwaka ũyũ, mũndũ ũrũme ũngĩ nake wetagwo Jeremia, nake nĩ akinyire nginya jukwaa-inĩ ya president William Ruto hĩndĩ ĩrĩa president arĩ maũndũ-inĩ ma ũheani wa mbeca iria ciĩtagwo cia nyota kũrĩa mwena wa Mombatha. Thikũ 6 kuma hĩndĩ ĩyo, mũndũ oro ũngĩ nake wetagwo Ahmed Mohamed nĩ acokire kũguthũkĩra president, no nĩ acokire kũnyitwo atakinyĩte. Ũyũ nĩ aguthũkĩte na akahanyũka, no ndahotire gũkuhĩrĩria president tondũ nĩ acokire akĩhanyũkĩrwo atakinyĩte. No bado gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩonanagia maũndũ matikoretwo magĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Thutha-inĩ mũndũ ũcio nĩ oigire we endaga tu o kũgeithia president, na akiuga nĩ mũteti akoragwo agĩetha gĩtĩ kĩa MCA. Kũrĩ April 28, president Soweto Lang'ata hĩndĩ ĩrĩa arĩ maũndũ-inĩ ma ũrori wa project cia maendeleo. Ngathĩti ĩno ĩraiga president nĩ ĩkĩirio kĩndũ kĩa white, kĩndũ gĩacokire kuoneka nĩ cuba, na nĩ kũratuĩka atĩ ona mũikia wa cuba ĩyo nĩ tata rĩamenyekana. Gũkũ Ganze nĩkuo kũracokire gũthũka, tondũ mũndũ ũyũ nĩ arakinyire nginya harĩa president ararĩ na ararũgama jukwaa-inĩ ya president na aracoka aramũgutha kĩande. Kũrarĩ na gĩcanjama, arangĩri a president makĩgeria gũteithũkia mũndũ ũyũ nĩgetha amũrekie harĩa aramũnyitĩte kĩande-inĩ. President ararĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa PS wa Youth Affairs wĩtagwo Fikrini Jacobs. Kĩrĩa kĩrehete wasiwasi mũnene nĩ atĩ gũkũ Ganze nĩ kũndũ kũĩkaine na maũndũ ma ũcangiri na maũndũ manakorwo meho ma ũhagũku wa ũgitĩri, na njangiri ciĩtagwo Mombasa Republican Council, kana ona noguo cigĩtagwo nginya thaa ici, gũkũ nĩkuo cikoretwo ciĩting'ũrĩtie na njĩra nene mũno. Icio nĩ njangiri iria ciigaga pwani ci Kenya. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩgagĩcoka gĩkũrehe wasiwasi mũnene mũno wĩgiĩ maũndũ ma ũgitĩri. Mũndũ ũyũ nĩ araiguĩkire akiuga atĩ nĩ aroimĩte o Nairobi nĩgetha arũmĩrĩre president nginya o kũrĩa gĩcũa-inĩ. Gũtinamenyeka kĩrĩa arendaga, no guoko-inĩ nĩ aranyitĩte kĩndũ kĩronekaga kĩhana Bible. Arakoretwo oiga, "Nisaidie, nimetoka Nairobi." Aracoka arahanyũkĩrwo, ararũndwo thĩ, na kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe nginya president nĩ aragucanĩtio hakuhĩ hihi onagwe, na president nĩ araiguĩkire akiuga mũndũ ũcio atiganwo nake. No haha hagagĩkorwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩrũmbũiya ũgitĩri wa president. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, ahũranĩri a gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou maracokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC mũthenya wa ũmũthĩ. Olkalou nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩna gĩcindano kĩnene oma oma, na arĩa megũgĩkorwo makĩonekana magĩcindana wega nĩ kĩama kĩa DCP na UDA. No mũno haha nĩ tuge arĩa megũgĩkorwo mena nditimũrano ĩtarĩ ya kawaida nĩ President William Ruto magĩtitimũrana na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Gaka nĩ kaũndũ gecokerete o kũndũ kũigana ũna, na ĩno nditimũrano nĩ ĩkuoneka ĩkĩerũhio kũrĩa mwena wa Olkalou. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩamũrĩte mũndũ wĩtagwo Mũcina Tina Nyaga, o rĩrĩa nakĩo kĩama kĩa DCP kĩamũrĩte MCA wa tene wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Kamau Ngotho. Jubilee no ĩrũgamĩtie mũndũ wĩtagwo Wilson Kegwa. Mũcina ũyũ wa kĩama kĩa UDA arĩ PA wa Kĩaraho na areka kambĩini na kuga atĩ we angĩgathurwo nĩ akarĩkia project iria ciothe ciambĩrĩirio nĩ Kĩaraho. Kambĩini ciake iratongorio nĩ Faith Gitau na thirikari yothe nĩ ĩkuoneka kũrĩa mwena wa Olkarao, ona nĩkuo abitha aingĩ a gĩthirikari makoretwo mahũrĩte kambĩ. Thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩka kambĩini nene mũno nĩgetha mone kana nĩ megũcokia mayũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩona karĩ gĩcigo gĩthiĩte na mbere na kũng'athĩria thirikari. Thirikari gũkĩrĩ ũguo kũratuĩka nĩ ĩreranĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno cia maũndũ marĩa ĩgwĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Olkarau, maũndũ manene manene marĩa marerwo nĩ megwĩkwo. DCP yo ndĩrĩ na mbeca ta thirikari, koguo thirikari nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩitanga mbeca, no DCP ndĩngĩona mbeca ta ci cia gĩthirikari. Ũguo DCP ndĩngĩka kambĩini cia gũitanga mabeca tondũ ndũngĩitanga mbeca ũtakĩrĩ. No ona kũrĩ ũguo, kĩama kĩa DCP nĩ kĩkoretwo gĩkĩoneka nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna ngumo na gĩkaiyũkio mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Olkarau. No Faith Gitau aroiga kĩama kĩrĩa andũ a Olkarau marenda nĩ kĩama kĩa UDA. Aroiga kĩama kĩa UDA nĩkĩo bado kĩna ngumo na nĩkĩo kĩraiyũkio mũno nĩ andũ, na atĩ ndeto ĩno nĩ ĩgacoka gwĩtĩkĩka wega gĩthurano gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra June 16, tondũ nĩ aroiga kĩama kĩa UDA nokĩo gĩgacoka kuma na ũhotani. O Gitau aroiga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mategwĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahotana. Aroiga gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe wĩkagwo mategwĩka na magatigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Olkarau. Ihinda-inĩ rĩu, dalili ciothe rĩu nĩ ironania njatũkano thirikari-inĩ, tondũ ministers aingĩ nĩ maroneka rĩu nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kwĩbanga nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũteti-inĩ mũhiũ wa 2027. Gaka nĩ kaũndũ karoneka wega atĩ ministers aingĩ no mahinda maratarĩrĩra nĩgetha makorwo magĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ ministers ta Kĩhĩri we, na haha kagwetwo Wycliffe Oparanya, Alfred Mutua, Lee Kinyanjui na Hassan Joho, atĩ othe nĩ mabangĩte kuma thirikari-inĩ nĩgetha mambĩrĩrie kwĩbanga nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027. Aingĩ maratuĩka atĩ mekuma gĩthia-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na arĩa angĩ nĩ megũgĩkorwo makĩũrĩra thirikari tũgĩkinya ta mweri wa Januari mwaka tũrorete. Oho nĩ kũratuĩka mũndũ ta Moses Wetangula onake no arebanga, no Wetangula kũratuĩka arenda gĩtĩ kĩa minister. Farouk Kibet, mũruna wakuĩ mũno wa William Ruto, nake kũratuĩka no arebanga, arenda gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Talbo. Oparanya oro rĩu ica ikuhĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya wonjoria nĩ aratetaga na koiga wabici yake nĩ ĩhũthĩtio, atĩ ona nginya akarigwo kana nĩ ĩtaragwo tarĩ wabici ya minister, na nĩ aroigaga atuĩtwo tarĩ mũhoi wa mbeca hĩndĩ ciothe, akoragwo akĩara rũhĩ tondũ ndakoretwo akĩheo mbeca cia kũigana. Nĩ aroigaga wabici yake ĩkoretwo ĩkĩheo mbeca nyinyi mũno, na akoiga ona maũndũ mamwe ma kĩwabici matirahotekeka nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Oho Oparanya mbere ya nagweta koiga no ime kĩama-inĩ kĩa ODM nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwa Baruhia. No igĩte no ime kĩama-inĩ kĩa ODM angĩgĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM no gĩgĩkorwo kĩrĩ mũhĩnga harĩ matanya maya make ma kũiguithania rũrĩrĩ rwa Baruhia. Mweri ũyũ ũkĩambĩrĩria, Oparanya nĩ monekanire me mũcemanio na Musalia Mudavadi hamwe na MPs a Kĩbaruya, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire kumbũka atĩ MPs a Western kana atongoria a Western ona rĩu nĩ mambĩrĩirie kuga marenda gĩtĩ kĩa deputy president angĩgĩkorwo nĩ mekũnyita mbaru William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Moigire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda, onao maretia gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩkĩ no gĩtĩ gĩkoretwo gĩgĩtio nĩ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho gũgĩtuĩkaga atĩ no kũrĩ andũ angĩ merĩirwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP. Western hĩndĩ ĩyo macemania nĩ moigire gĩtĩ kĩrĩa marenda nĩ gĩkĩ kĩa deputy president. No mũtaramu wa gĩũteti wĩtagwo Herman Manyora nĩ aroiga atĩ Oparanya nĩ wĩra ahetwo nĩ President William Ruto wa kwagithia Edwin Sifuna ngumo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũneneha kũrĩa mwena wa Western. Manyora nĩ oigĩte atĩ mĩario ya Oparanya ya mateta akiugaga atĩ ministry yake ndĩrarũmbũywo, aroigaga ĩno nĩ mĩnyonyo, atĩ gaka nĩ kaũndũ ambĩrĩirie gũthondeka tarĩ ga story, na akoiga maũndũ ta maya ti maũndũ ma kwario kĩng'ang'a-inĩ. Maũndũ ta maya he kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio, na korwo nĩ mahena thĩna Oparanya, maya nĩ maũndũ angĩarĩtie na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. Koguo Manyora aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩrarugwo, na Oparanya gũgĩkorwo akĩrekio arĩ mwena wa President William Ruto nĩgetha athiĩ kũrĩa mwena wa Western agithie Edwin Sifuna ngumo. Wetangula nake kũratuĩka no arebanga, nowe arenda gĩtĩ kĩa minister tondũ atĩ ndarĩ sure kana nĩ agagũkorwo akĩheo gĩtĩ gĩa speaker, na ena wasiwasi na gĩtĩ gĩa speaker tondũ kĩama kĩa ODM nĩ kũratuĩka nĩ maretia gĩtĩ gĩa speaker nĩgetha mathiĩ njĩra ĩmwe na William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Wetangula agĩũka gũtuĩka speaker nĩ wĩra atigĩte tondũ akoretwo athurwo ta senator wa Bungoma, no rĩu nĩ aroiga atĩ ndarenda wĩra wa county, ũguo ndarenda gũcoka gĩtĩ gĩa senator, ndarenda gũtuĩka governor. Kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, Andũ a hakuhĩ mũno na Hassan Joho nĩ maraiga atĩ Joho nĩ wabatiĩ gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa running mate kana kĩa deputy president wa William Ruto. Tayari ũyũ nĩ ũndũ wĩ ngia-inĩ ya mbere ya igũrũ mũno, na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgwetwo nĩ atongoria aingĩ gĩcũa-inĩ, na maroiga nĩ ihinda rĩkinyanĩire makorwo makĩarĩra, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũgĩkorwo makĩrangĩra maũndũ megiĩ wendi wa gĩcũa-inĩ kana mabataro mao ma gĩsiasa, na makoiga matingwĩtĩkĩra kĩndũ kĩngĩ o tiga Joho gũtuĩka nĩ ekũneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa running mate. Lee Kinyanjui nake kũratuĩka nĩ arenda gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Naikuru. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa atungumanĩtio nĩ Susan Kihika mwaka-inĩ wa 2022. Kinyanjui nĩ mwandĩki wa marebeta. He ndũmĩrĩri arandĩkĩte hithanĩtio ya ũrĩa hũngũ kũratuĩka ĩgeragĩra ruo-inĩ nĩgetha ĩyerũhie. Na andĩka kĩrebeta gĩkĩ, andũ aingĩ nĩ marataũrire ndeto ĩno kuga atĩ nĩ kũbanga abangĩte gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Naikuru, na atĩ gaka nĩ kaũndũ arahutagĩrĩria ĩ na njĩra hithe. Mutua nake nĩ arenda gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa senator wa Machakos. Ririkana ũyũ ndangĩcoka gavana tondũ atungatĩte tamu igĩrĩ, koguo arenda gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩa senator kũrĩa mwena wa Machakos. Mutua ndakoretwo akĩaria mũno thirikari-inĩ, no ministry ĩno yake ya Labour nĩ ĩcambithĩtio nĩ riboti cia ũrĩa Akenya aingĩ ethĩ matete mbeca nyingĩ mũno magĩetha mawĩra marĩa macokete gũtuĩka nĩ mawĩra fake mabũrũri-inĩ ma rũraya. Kuo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ateti aingĩ nĩ marebanga ũrĩa megũgĩkorwo makĩhutatĩra thirikari nĩgetha macoke siasa-inĩ hiũ cia mwaka wa 2027. Amwe nĩ mekuma thirikari-inĩ mwaka ũyũ gũka kwĩnĩkĩrĩra, na arĩa angĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka tũrorete. Macio no maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ ngũtithia ngĩũka ndĩkĩrĩrie na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no ndamba gũtithia nĩgetha ngwĩre ihi Na rĩu mwĩroreri, nyambe ngwamũkĩre gũkũ nĩ gwakũra na njoke ngũgeithie wĩ thayũ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Karibu gũkũ nĩ gwakũra na tũkorwo tũgĩkũrehera marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Ririkana kwĩna EPL ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere weekend ĩyo ĩrahĩtũkire. Nĩ ngũcokereria mũico-inĩ wa video ĩno nĩgetha ngũkorwo ngĩkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. We ũtarĩ ũra subscribe, ngoya kamweke gaka gũkũririkania ũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Gũkũ nĩ gwakũra na tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ Gatonye Bũgwemen arĩ kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 9. No ririkane mũrĩmi kwagwo kwa mũtumia wĩtagwo Regina Wamuyu kĩriga gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere. Wamuyu na mĩaka 54. Wamuyu gũtuĩkaga nĩ oimĩte gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Membley kũrĩ April mweri 30, na athiĩte woko ya rũcinĩ. Gaka no kaũndũ ekaga, athiĩte woko ya rũcinĩ, no kuma hau akĩagwo na akĩagwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Bamĩrĩ ĩno yake gũtirĩ kũndũ matamwethete, mamwethete kũndũ guothe matekũmuona rĩu, na nĩ maroria ũteithio kũrĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo na ndeto cia kũrĩa Wamuyu athire. Maikaraga na mũriũ wake wĩtagwo Trevor Mwai wa mĩaka 21. Wamuyu akiuma mũriũ wake arĩ toro, ona mũriũ wake hĩndĩ ĩrĩa okĩrire ndonire tarĩ ũndũ, tondũ Wamuyu no kaũndũ ekaga ga gũthiĩ rũcinĩ tene, na Wamuyu agĩcoka gũkorwo nĩ atigĩte thimũ yake no mũno. Mwai nĩ acokire gwĩciria nyina woko ĩno yake ti ya kawaida, kana hĩndĩ ĩrĩa agire gũcoka na gwĩkinya o mathaa ma ũtukũ ndume ĩkĩingĩra atĩrĩ araingĩra. Hau nĩho mũriũ wake ahũrĩire andũ a bamĩrĩ riboti, na ndeto ĩgĩcoka gũtwarwo kũrĩa borithi-inĩ ya Membley. Borithi na bamĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo makĩmwetha, mamwethete thibitarĩ, agethwo mocarĩ, kũndũ kũrĩa guothe mũndũ angĩethwo ndonekanĩte. Wamuyu ngathĩti-inĩ ũraiga arĩ mũhũri wa biacara na mũno nĩ arĩ maũndũ-inĩ ma mĩako. Oimire o ũguo kawaida ũrĩa mũndũ oimaga akiuthiĩ woko ya rũcinĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo bamĩrĩ ĩroiga ndĩrĩ yamenya kũrĩa athirwo na matirĩ maigua riboti cimwĩgiĩ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, Kenya nĩ ũgwetetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa me ũgwati-inĩ mũnene wa mũrimũ wa Ebola o rĩrĩ virus ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtherema gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Mabũrũri maingĩ mangĩ marĩa marerwo marĩ ũgwati-inĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Angola, Burundi, Central Africa Republic, DRC, Ethiopia, Rwanda, South Sudan, bũrũri wa Tanzania o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Zambia. Ndũmĩrĩri ĩno na mũkana wa mũrimũ ũyũ nĩ ĩrutĩtwo nĩ CDC. CDC nĩ rũhonge rwa ũrũri na ũthaitĩri wa mĩrimũ rwa kũrĩa Amerika. Ebola yambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Ituri province kũrĩa bũrũri wa DRC, no rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtherema kũndũ kũngĩ icigo-inĩ cia bũrũri ũyũ wa DRC, ĩgacoka ĩgatuĩkania nginya kũingĩra bũrũri wa Uganda. Mũndũ ũmwe tayarĩ nĩ akuĩte kũrĩa Uganda, no WHO ĩroiga andũ 82 nĩo moragĩtwo nĩ Ebola. Gũkũ Kenya, kaunti iria ciorotetwo cikerwo no mũhaka cikorwo ikĩrorwo mũno na ciĩmenyerere gũkũ no gũgĩkorwo kũrĩ na ũgwati nĩ kaunti ya Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Mombatha o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Turkana. Macio mothe maũndũ magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily National, ririkane twende mbere na ithugunda kuma bengi-inĩ ya NCBA nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra kĩo kĩrĩa ũkoragwo wĩ nakĩo, kĩrĩa wĩkagĩra nĩgetha ũkinyanĩre wĩra-inĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wĩtungumanie na ũkĩre tene. Wenda mũruna wa gũkũnyita guoko hĩndĩ ĩno wĩna thabarĩ yaku ya biacara, ingĩra rũhonge rũrũ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ateti arũ na President William Ruto maroiga mena makoiga mena njeci na mwĩtĩo mũingĩ ũhoro wa atĩ nĩ makaiya kura mwaka wa 2027, makiugaga President William Ruto matingĩtĩkĩra akorwo atĩ nĩ agagĩthiĩ term ĩmwe tu. Ũndũ ũyũ nĩ ũcokeretwo maingĩ nĩ ateti matiganĩte, makiuga gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, President William Ruto gũtirĩ kũndũ arathiĩ, atĩ ona kura ciake cingĩkaga kũigana, makoiga nĩ makongerera kura icio, nĩ magacia, nĩgetha president agagĩcoka gũtangathwo nĩwe mũhotani. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩcokaga gũcina bũrũri. Maya nĩ maũndũ marĩa macinire bũrũri na magĩcoka kũrehe mwanangĩko na andũ makĩũragwo mwaka wa 2007. No maũndũ maya ona marĩ maũndũ ma ũgwati, no marathiĩ na mbere na kwario nĩ arĩa makuhĩrĩirie President William Ruto na njĩra nene mũno. Ona rĩu nĩ gũkinyĩte handũ gũkariga na gũkagĩa ciũria ciĩgiĩ wĩyathi wa kamĩtĩ ya IEBC. Weekend ĩyo ĩrathirire, mĩario ĩno nĩ ĩracokeretwo nĩ deputy governor wa Kakamega wĩtagwo Ayub Savula na MP wa Hamis wĩtagwo Charles Gimose. Aya erĩ makĩaria na mararagia na delegates a kuma mwena wa Western na kĩama kĩa UDA, nĩ marerire delegates acio magateithĩrĩria maũndũ ma ũici wa kura. Ateti aya erĩ nĩ maroigaga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ rũhonge rwa thirikari, kana maroigaga kamĩtĩ ya IEBC no ũndũ ũmwe na executive, tondũ atĩ thirikari nĩyo ĩheanaga mbeca iria ihũthagĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na makoiga President William Ruto ndangĩhotwo gĩthurano gĩkithĩtio nĩ IEBC oro ĩno akoragwo nĩwe ũramĩhe mbeca. Ũyũ ũngĩ Mose nĩ aroigĩte atĩ anakorwo mbunge tamu 3, na atĩ nĩoĩ maũndũ mothe ma ũici wa kura, atĩ nĩoĩ ũici wa kura ũrĩa ũtabanagio, na aroiga atĩ delegates a kĩama kĩa UDA magateithĩrĩria na maũndũ maya ma ũici wa kura. Maroigire atĩ o harĩa delegates wa kĩama kĩa UDA agakorwo, nĩ wega agĩkorwo akĩoya makinya ma wongereru wa kura nĩgetha President William Ruto oimire na ũhotani. Savula nake arokire kuga oro ũguo, na aroiga atĩ Ruto nĩwe mwene mbeca ciothe bũrũri wa Kenya na nĩwe ũheaga kamĩtĩ ya IEBC mbeca. Ũguo kamĩtĩ ya IEBC aroigaga nĩ yao, na atĩ no mũndũ mũgũrũki ũngĩũka gwĩciria Ruto no etĩkĩre kũhotwo gĩthurano gĩgĩkithio nĩ IEBC ĩrĩa akoragwo akĩhe mbeca. Savula nĩ arerire andũ a bũrũri wa Kenya macũthĩrĩrie Tanzania na Uganda kũrĩa ithurano ciana mathĩna, na atĩ ona kwĩna mathĩna andũ amwe nĩ macokire kũgirio kũrũgama. Ngũcia arageragia kuga kũrĩa andũ mangĩgirio kũrũgama nginya bũrũri-inĩ wa Kenya, na aracoka aratarĩria ũrĩa Museveni ahotanĩte na 72% ya kura kũrĩa Uganda, nake Samia Suluhu akĩhotana na 98% ya kura kũrĩa Tanzania, na akoiga maũndũ ta maya nomo megũgĩkorwo makĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Savula orio ũhoro ũyũ nĩ aroigire nĩ andũ arera oro tene, nĩ andũ arera meharĩrĩrie William Ruto gũtirĩ kũndũ arathiĩ, nĩ aracoka wega thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No Isaac Mwaura we aroiga gũtirĩ mũbango ta ũyũ wa ũici wa kura, tondũ atĩ nĩ moĩ Akenya nĩ magathura President William Ruto na njĩra nene mũno. No ũyũ ti ũndũ ũragwetwo rĩa mbere, gaka nĩ kaũndũ gacokeretwo, no ndũngĩcokerwo maita maingĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya he mũbango ta ũyũ kana he kĩũndũ kĩrarugwo. Mwaka mũthiru women rep wa kũrĩa mwena wa Wajir wĩtagwo Fatuma Abdi Jeho no oigĩte mĩario ĩno. Jeho oigĩte Ruto ndarathiĩ kũndũ, na atĩ kũngĩgagĩkinya nĩ kũiya makaiya, nĩ makaiya nĩgetha William Ruto kura ciake ikorwo nĩ ciakinyanĩra. Oscar Sudi no atwĩrĩte kĩũndũ gĩkĩ, akoiga nĩ makaiya, na akiuga William Ruto tiwe ũgũtuĩka president wa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya gũthiĩ tamu ĩmwe tu. William Kapket nake nĩ oigĩte nĩ moĩ gũthondeka president wĩikaragĩra gĩtĩ na akaregera ho mĩaka 24, na atĩ ona no makinye handũ mere William Ruto athiĩ makĩria ma tamu icio 2, na akiuga andũ nĩ gũthaka marathaka na maũndũ maya, o nĩ moĩ maũndũ ta maya ma president ũgũikara makĩria ma tamu 2 ũrĩa mathondekagwo. Sudi nake nĩ oigire andũ no matinde makĩanĩrĩra ũrĩa mekwenda, makiugaga Ruto must go, makiugaga one term, na akiuga gũtirĩ kũndũ president egũthiĩ, na president ndarehera gĩtĩ-inĩ gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Atongoria a mũng'ethanĩro o rĩngĩ nĩ mokĩrĩire mĩario ĩno na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwakania bũrũri wa Kenya, na makaheana mũhiano na ũrĩa gwekĩkire mwaka wa 2007, na makoiga tayarĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩmenyete nĩ gĩkahotwo, na nakĩo mararia maũndũ ma ũici wa gĩthurano, tondũ ndwaragia ũhoro wa kũiya gĩthurano ũkĩmenyaga mũndũ waku nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kana nĩ mũndũ ũngĩhotana. No mũno mũng'ethanĩro no ũroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragwetwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ atĩ nĩgetha aikia a kura mate mwĩhoko. Marenda atĩ aikia a kura makinye handũ moige kura yakwa ndĩgakorwo na kĩndũ ĩgacenjia, tondũ gĩthurano ona kĩngĩkahotanwo nĩ gĩkaiywo. Marenda atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩagithia andũ hinya nĩgetha andũ makaga kuma gũikia kura. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa ithugunda rĩrĩ rĩa bengi ya NCB. Eni mwiroreri na muthikiriria, uguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi mahana. Karibu sana na ngacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithuĩ nigetha tuthikiririe maria mau magatheti-inĩ muthenya wa umuthi. Asante sana we utari uretikira gũ-subscribe, oya kamweke gaka nigetha ukorwo ũgĩ-subscribe nigetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, tũkorwo tũgĩkũrehera marĩa marĩ magatheti-inĩ o mũthenya wa kiumia. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, ona rũciũ no tũgacoka haha nĩgetha tũkũmenyithie marĩa marĩ thĩinĩ wa magatheti. Ũcio auma mũthuri ti Gatonyo Mbugua men wa kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ agĩtũthomera marĩa me magatheti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ihenya na ihenya tũkorwo tũkĩrũga kũrĩa iharo-inĩ. Mũthenya wa ira Brighton ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Manchester United mathaa mararĩ ma thinacara, kũrĩa Manchester ĩrakorirwo ĩgĩcinda bao 3-0. Burnley na Wolves marauma draw ya 1-1. Crystal Palace ĩrakorwo ĩgĩthwo bao 2-1 nĩ Arsenal. Fulham ĩrakorwo ĩkĩgũtha Newcastle bao 2-0. Nayo Liverpool na Brentford marakorwo makiuma draw ya bao 1-1. Nayo Manchester City ĩrakorwo ĩkĩgũthwo bao 2-1 nĩ Aston Villa. Nottingham na Bournemouth marauma draw ya 1-1. Sunderland na Chelsea, Sunderland ĩrakorwo ĩgĩcinda bao 2-1 ona thengia wa Chelsea gũkorwo ĩkĩheo kandi ndune. Tottenham ĩrakorwo ĩkĩgũtha Everton bao 1-0. Nao West Ham marakorwo makĩgũtha Leeds bao 3-0. Ũguo nĩguo fixture ya mũthenya kana results cia mũthenya wa ira cirakoragwo ihana. Na ihenya na ihenya tũrore ũrĩa ligi ĩrũgamĩire ndagĩka ta ĩno ndagĩka-inĩ ta ĩno. Ũguo ona gũtuĩka nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthira mũthenya wa ira, nayo Arsenal ĩrakorwo ĩkĩnengerwo gĩkombe thutha wa gũtongoria na pointi 85. Manchester City marakorwo me namba 2 na pointi 78. Manchester United rĩu me namba 3 mena pointi 71. Aston Villa ĩgakorwo ĩ namba 4 na pointi 65. Nayo Liverpool ĩgakorwo ĩ namba 5 na pointi 60. Liverpool ĩ namba 5 no nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra kũrĩa UEFA Champions League o nĩ thutha wa Europeans gũkorwo makĩtĩkĩranĩra othe atĩ EPL ĩrĩkoragwo ĩgĩtwara timu ithano nĩ ũndũ wa kuonania maumĩrĩra mega thĩinĩ wa European competitions. Icio nĩ hamwe na FA Cup na European Champions League, na ũguo nĩguo gũkĩhana. West Ham na Burnley na Wolves nĩcio timu iria igũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa relegation. Nayo Coventry, Ipswich na Hull City cikorwo cikĩjoin EPL thutha wa Hull City gũkorwo ĩkĩgũtha Middlesbrough bao 1-0 thĩinĩ wa playoffs iria marakorirwo magĩthaka. O rĩngĩ mũthikĩrĩria, gũkũ nĩ gwakũrana na njoe kamweke gaka gũkũririkania ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ magathĩti megũkoragwo mahana ta ũrĩa tũgũkoragwo tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye Wambũgwa men wa kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ. Kwa heri kwa sasa, no nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha haha mathaa o ta maya nĩgetha tũkorwo tũgĩgũthomera marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Kwa heri kwa sasa.